Igoti-inĩ rĩa Milimani nĩkuo famĩlĩ ya Mwendwa Bijiwe gwĩkinyĩtie ona itanya rĩa atĩ nĩ mekũmenya maumĩrĩra mothuthuria ũrĩa ũrĩ fairo-inĩ ya mwana wao na ũrĩa wĩrĩkanaga anyitirwo mĩgwate mĩaka 4 mĩhĩtũku. No mũgarũ na matanya mao, mũcirithania Martin Muya athana o rĩngĩ, mũnene wa borithi na mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria DCI magĩkinya igoti-inĩ rĩu tarĩki 16 mweri-inĩ ũyũ, kuona nginyanagia na rĩu gũtirĩ maciaro ma ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ta ũrĩa wakiri wa famĩlĩ Evans Ondieki aratarĩria. Because they are saying they received the file, they can't disclose what is in the file, but they want an inquest. Presumably for a person who is missing, presumed dead. So you can see where they are heading. They are actually telling us that the man is not alive. But we want to know who killed him and why. Mĩario yake ĩgĩkĩrwo ritũ nĩ nyina wa Bijiwe, na ũrĩa ũratarĩria kĩgirĩko kĩrĩa matũngĩtio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 ĩrĩa matonete mwana wao. And the other prominent people from Meru who sat down and put false allegations upon my son Mwendwa Bijiwe. If I know, I stand that Bijiwe is very much alive. And within this Nairobi, they are trying to twist things. But I want to tell them, if I thought they killed my son, God in heaven is watching of them. They are going to pay it very soon. In Jesus' name, thank you. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere igoti gwathana anene a honge cia ũgitĩri gwĩkinyia mbere ya igoti, rĩu makiuga ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo ndũtarĩirie kĩrĩa kĩahanĩkĩire Bijiwe. Every life counts. I want this mama to get her justice, to know it is very painful. Mwendwa Bijiwe erĩkanaga anyitĩirwo mĩgwate arĩ mwena wa Rwesambu, mũcirithania Muya akĩhinyĩrĩria area ya moe ũhoro ũyũ na ũritũ na mekinye igoti-inĩ ta ũrĩa mathĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.